Kameme TV, good evening. Kohana atia kuma tirega-ini muthenya wa ira ngehoka ati muthenya waku ni wambiriirie wega, ni watinda wega na riu ni ndagiuka nigetha tukorwo tukinyihia hwai hamwe nawe. Njitagwo Wahua Kareithi, ndoka umuthi ni muthenya wa keri wa Tuesday ya tariki 16 mweri-ini wa gatandatu mwaka-ini wa 2026. Ngona cihandite wega thinashara hetũkĩtie ndagĩka o 2 tu na gukorwo ngĩgũtereva nginya gĩcikĩhande wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ gende gukimenya uhana atia muthenya waku watinda atia biacara yaku iragutwarithia atia ni amu ino ni tabarira ya homu kagaturu ka wonjoria tukarunga ciĩgie biacara yaku tukariria ni atia ungika ni ha ungicenjia oho tugakurehera andu makoretwo biacara-ini mwanya makorwo makiheana experiences kana mawuira ma biacara ciao nigetha korwo githoma kaundu kamwe kana twiri no ukimenya ni ha ungigarurira ni ha ungicenjia ungikiongerera rutarute nigetha biacara yaku ikorwo ya gutherema. And getombe twaraniria Facebook ni Kameme TV Kenya, thini wa page yakwa Wahua Kareithi ona kana mwena wa WhatsApp namba ito hauthi wa gicicio giaku na oho nguririkanie ati twi live mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya na uguo no korwo gishare kuri arataku umerehe maundu maingi muno tukuhaririirie mugeni wa mwanya muno makiria o ni mugeni twendete mugeni uwe mureri wa Kameme TV wanakorwo akigwetwo ritwa riake rigagikorwo nditheremete muno thini wa nenda cia ukinyaniria na thini wa studio umuthi twina Njogu wa Trenchcoat niwe utugeneire tukorwo tukimumenya akoretwo ari cambiki witu gwa kahinda kanene ma tumenye biacara yake ya Trenchcoat irake mutwara atia aumite ku thenge ya gukendia Trenchcoat ni ati ungi ekaga haha nigetha tukorwo tukimumenya muno makiria no kwa ihinda riri tugukorwo tukithie imwe kwa imwe kuri Njogu wa Trenchcoat nigetha tukorwo tukiaranĩria hamwe nake Facebook Kameme TV Kenya. Njogu, karibu sana. Thank you so much Wahu. Ndakena nĩ gũkuona. Ina ndakena. Thutha wa mĩaka mĩingĩ. Abia tugeithie. Rĩu rĩtwa Mwathani rogocwo. Amen. Njĩtagwo Njogu wa Trenchcoat. Yes. Kuma Uthiru. No marĩtwa makwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Stanley Njogu wa Cogi. Okay. Na gwitũ nĩ Mũrang'a. Kabati Keno. Nĩ ndĩ wa Mũrang'a. Na nĩ ngenaga mũno gwitũ Kandara. Na nĩ ngenaga mũno kuma ndakĩrĩkia cukuru ngĩgĩũka mwena wa Nairobi ngĩgwa moko-inĩ ma my sister in law mutumia brother yakwa. Okay. Ahunjagia ona rĩu no mũhunjia nĩ bishop ahunjagia mwena wa Zambezi no hĩndĩ ikaraga Uthiru mena my brother etagwo Bishop David Kimani na mutumia wake etagwo Margaret wa Irimũ makona kanitha wĩ harĩa Zambezi wĩtagwo Rebuilder Gospel Ministries. So ngĩkĩgwa moko-inĩ mao 2002 na tũgĩikarania nao no he mũcirika wĩho wa kwao etagwo ithe wa Saimo akĩmũria kana no wanyonie kwendia nguo na ni tondu ndari na wiringi ndakwetwo ndaima cukuru ri ngimwira no nyende. Okay. Na surprising ni ndambirie wira na 1,000 emwe tu 1000 mundu ucio akimwira nengera 1,000 nengere 1,000 ndimutware. Okay. Ni ngitwarwo Gikomba hendio ni 2002 ngitwarwo Gikomba we endagia jacket no akindwara gwa shati. Yes. Ndathire gwa shati twawire shati cia 70 hindio ni shati thaka yahurwo bathi iraima ikindu kiega pio. Haya hau ni turoka na hau ni ho ngwenda muno tukorwo tukiaririria uria wakorirwo kiambiriria wira ucio wa nguo no kamwe atingirite hau ri he mundu ukuiguaga tondu ukoretwo wi cambiki witu muno kwa ihinda rinene muno vio ona show yaku ya sangarara. Thank you so much. Na messages na Ngai areka wega. Thank you muno. Kamwe tuthiete hau uguo ha nguo ri tondu kumenya Njogu akurire na muturire hana atia riria we akuraga. Okay. Gukura ndarikia cukuru ri niguo mundu ambagia kwimenya ugakorwo riria uretagia pocket money kwi muciari thutha icio nduraheo na gutikiaga twibarua twa kuria gicagi but he kaundu wiguaga wina
ndwenda gutegemea muciari muno wina kainga keho wina tubeza twaku na I remember mutumia ucio ndakwira akihika gwitu gicagi tondu ndirikana gekirio hiki ni ndamuheire kiheo kiheo uria riu turi ungihe uria ungihe mundu oka kwanyu ngirika heka geometry twiho twatuhaguthagira riu he mundu ndendagiria tumakorofia gwitu kwi makorofia maingi ngamwenderia ngasave kona ndekira igana ndekira 50 ngiciga no riria ahikire ni ndarigirwo niki ngimuhe ngimuhe mbeca icio ciothe ngimwira nie ici nicio ingikuhe na welcome to our home nona ndio ndio thukuru no ndirathoma no twarikia ri ngwiciria akiririkana he kaundu ndamwikire akinjita gwake riu niguo ndathire ngiikara ngamuteithagia wira gutaha mai uguo guikara uguo gutuguta hau gwake nja no akinjuria no wendie nguo ngimwira ini muno tondu nie biashara ndaiguaga thiini wakwa na from there nidi ndandikwo ever 2002 nidi ndandikwo ndambiriria hau nigikomba njaga guthie ria ndi guku kwa Media Max tondu tukirutaga wira na Kameme FM na radio cingi na ona inyuĩ njino no tũrĩ twaruta wĩra na inyuĩ so njagaga gũthiĩ Gĩkomba nĩ gũkorwo hĩmwe ndĩ kũu no mũthenya ũrĩa tũtetĩtwo nĩ kambuni ĩno niĩ ndĩ Gĩkomba na no ngiri ũguo wahu menye gwaku wĩna kana wĩna mũthuri na menye kĩrĩa ũkwendia kĩrĩa ngũkũrehera ũmũthĩ ti kĩo ngakũrehera rũciũ kwĩna address kwina tu jacket twa ciana kwina tu sati twa tuhii na tu dress twa tuiretu icio ciothe ni ndira nacio no mundu athia ukona wagia na murata na mundu kamwira ni nyendagia kina no ngurehere kina ugakorwo thegia ukoni urendia aria muno tondu mundu ucio no akorwo akibatara dress cia kana kana ka jacket ga skuru hau riu ni hori office yaku eri bora ni njue ni kindirenda ona to nginya uge nyini ni ngukwira okay yogo thimanirio uguo menyo ora ti guthimaniria ndigucemania nawe gakwira ndina ka jacket ka mwana wa miaka igana ona no ngure ngakorwo ngimenya ndina kuru wina kana riu koguo uthiru kuria gwitu ndikara he murite ndenderia nguo tondu othe ni ndimoi waingira handu no ume kuma kopa nginya rigi gicagi kana kino na hendio ni gucemania na andu ingi muno aria mevara riu acio othe ri ndungihoka ukimenya kana kwangania ugathie riu he mucie ndamburite muno kwi wa Jimmy Driving School madam ucio na gawitu ni ndiramenya ni aranjirorera ngurire gwake muno nyendeire ciana ciake nguo ciana ciake andu ake anake ake ukona urathi ugatwara nguo ukaima na mbia but I thank God ni tondu undu wothe ukigacira no nginya Ngai akorwe ho that is true na riu gukorwo Ngai ho no nginya ukorwo wikigongona-ini nie githomaga Christ Glory Church International ada Bishop Bidan Njogu etagotanie na ngakena muno so ungikorwo wi maguta-ini ni ukorwo ukimenya hena kugacira gukaga gicunji gia 10 kunyitanira na kuhoerwo good thank you he handu ukwambiririe gututariria uria wakorirwo ukiingira thiini wa wira uyu na wagweta wambiririe na ngiri imwe na ni kwenda utwambiririe hau tondu hena andu maratiorera maugaga ni ndiri na capital ya kwambiriria na maybe araugo tondu ndari no menyo tiragwa andu Ngai maraga ni ndu wa kwaga menyo ni umenyu wagete ate ngiri iyo yaku imwe kana igiri kana icio ithatu ri no wambiririe biashara niguo wathirie atia thank you wagweta wega muno ni tuthiaga wira ugakora imwana ni ciaheo mwana ta ithano cia kaheo ngiri ta ithano ringi ni maceleb na ni wega tondu andu acio ni maki appreciate na makaheo but reke ngwire ungikorwo na ngiri imwe uikarire kahiga-ini haria hwaini ndugukorwo na ngiri iyo ni urire mboco ni urithire haria waria kamutwe wanyua gathufu
wera mundu ungi wagurira mundu ungi gikombe aria manyuaga niguo but hwaini ngiri iria uma nayo ria uraheirwo ira ndugukorwo wi nayo ni ndambiririe na ngiri imwe ona thaa icio ni ona mundu anginjira njugu ndina ngiri ni ngumutwara kuria Gikomba hena marima akuruta ti marima he sati ci haria cia 70 na thaa ici no ikorwo either 70 kana igana na mundu ucio ni egukorwo sati icio ni sati thaka ni sati nungaru mundu ucio athia haria ahure bathi no coke utwarire andu niguo tiga kwĩira kana guconokera wĩra kindu kiria twikite thiini wa bururi uyu ni guconoka ati ng'anie kunyona anjire atia eniwe ni gutire mundu itangienderia nguo bata ni gukorwo turaraniria ni gukorwo ni turaraniria tondu kindu kiria kimbere kiria kiega thiini wa wira uyu ni gukorwo witikitie ati kindu giki ndagura wahunie gukienda kadresi gaka ndakuona uguo hana ni egwikira ni gegukuiganira tu no ngwire size yaku gukurora uguo no ngwire so kindu kia mbere ndiga kuga ndiga kwanirira ela mwiroreri ndagakorwo gikati no ni njui size yaku na ni njui jacket ile gikuiganira ate guguko kwina heho njemanie na wahu ona ngĩingũra ngari yake ngũmwĩra wahu hande na ka jacket ga size gaku ingĩgũtuĩria ni no nguone koguo ũngĩkorwo wĩna determination thĩinĩ waku yondu ũndũ ũcio nĩ ũkũ achieve nĩ tondũ kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ gwĩtigĩra wathi kũrĩa Gikomba ũthiĩ ũgakora andũ angĩ ũkona hena mũndũ ũrakũhurĩra kĩratũ na mũndũ ũcio no arĩinũkia mbeca nacio nĩguo wĩra wake ũcio ahingũraga okĩraga ũguo agoka gato na kanyamũ gaka gakũhura mũndũ iratũ na thabuni nĩguo gaguthambia gagukamũra na gakũhura tũtoto igana na kahiga na to nginya akona gĩtĩ kahiga mahiga merĩ akaiganĩrĩra mũndũ ũcio no arĩinũka na ngiri koguo rekei njĩre andũ aitũ na mwĩroreri mũno rekei twarahũke Gĩkũyũ gitũ tũmenagwo nĩ gũkorwo twĩ kĩo na ithuĩ twagĩa kĩo tũgetigĩra ndakwĩra mũndũ ũmwe mũndũ wa bathi nake arabatara bathi ya makara he mũndũ tũrĩte ahũrĩire bathi mĩaka yothe 25 etagwo Peter Wasike nĩ mũbaruhia ũcio rĩrĩa either nĩ jacket kana nĩ trench coat kana nĩ bomber kana nĩ dress mĩbuto nginya thuti na nĩ makara akorwo bangĩte bathi ithano na rĩmwe nĩngakũhũrĩra mbica na ka video ngũtũmĩre wone andũ acio ũrĩa na mũndũ ũcio athondekete kĩrĩma kĩa mũhu ona mũhu ũmbũkaga wa makara ena kĩrĩma amba ekĩrĩire hau kĩrĩma ati nona rũkũngũ rũkaga rũgoka rũgatuĩka kĩrĩma na mũndũ ũcio atũrĩte hau mĩaka 25 iu ĩrĩa ahũrĩire bathi gũtirĩ nguo tahũraga ona wathi wagũra kamera na kũu woka wamũrehera mũndũ ũcio nĩ ekũinũkia kĩndũ rĩu acio niĩ nĩo manjĩkĩraga hinya ũkona matiramenya nũ maroka kũhũrĩra bathi no nĩ maramenya Ngai nĩ aramenya nĩ ekũmarehera mũndũ the same case ona niĩ ngĩthiĩ Gikomba ndimenyaga ngwenderia ũthire tu na wĩtĩkio no ngorwo na onda igĩrĩ no ndathiĩ kũrĩa ndahũthĩra ngiri ta rĩu thaa ici nĩ njĩkaga onda ya mbeca nyingĩ tondũ ndiũĩ gũkũ ngwĩtwo rĩ nĩguo tondũ gũkũ nĩ ndĩkoraga thaa 10 tũgĩthiĩ handũ cũta ya gatonye sorry to say so nĩ tũkire no ũmwe witũ nĩ tũkire na no nginya ũke tene rĩu ndaima hau twarĩkia show ngũthiĩ wĩra-inĩ wakwa ndikũmenya kana nĩ nyumaga gwa Kameme no ngũthiĩ wĩra-inĩ wakwa ũrĩa nyendete mũno kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtĩa wĩra na gũkorwo wĩ committed no na tena waheo onda ĩyo ũgakorwo ũkĩmenya ũkĩnote tũu niĩ no nguonie rekondi ciakwa cia mĩaka ĩyo yothe ni ũngĩthiĩ kũrĩa ũngĩenda wega kĩndũ kĩrĩa wetio nĩ mũndũ kana mbeca iria wahũthĩra thiĩ ũciĩkĩre ithabu-inĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩ ndarehire jacket ina tondũ no he mũndũ ũngĩtiga wĩra-inĩ mũndũ ũcio akũria jacket ĩno
yakara nĩ mbeca cigana rĩu ona ndũkũbatara gũtinda ũkĩigua ũkĩririkana nĩ ĩrĩkũ no nĩ ũramenya you indicated somewhere na mbeca iria kĩendirie nĩ gũgĩkora maũndũ ta mau so ũguo nĩguo ndakĩambĩrĩirie na ndathiĩ kũrĩa ngĩkora andũ angĩ opportunities nĩ nyingĩ mũno nginya mũndũ wa kũnguĩra mũrigo tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkua mũrigo rĩngĩ wĩ mũnogu no nĩ ũraigua he mũndũ gũkwĩra hega 70 kana 50 ngũigĩre stage rĩngĩ ũkona nĩ wega kana rĩngĩ ũkona reke njũke na nduthi nginya taũni tondũ harĩa ningĩ jamu nayo nĩ nene koguo opportunities nĩ nyingĩ na andũ arĩa marĩaga nguo-inĩ wahu no ngure nĩ andũ makĩria ma 10 nguo ĩmwe arĩa marĩaga hĩndĩ ĩyo ndĩkinyĩte gwĩ customer no harĩa ĩrĩ yoka nĩ makĩria ma 10 na andũ acio othe gũtirĩ mũndũ tainũkaga na kĩndũ kenini tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. That is true. Wow. Baingira thĩinĩ wa thoko ya Gĩkomba nĩ thoko nene mũno. Nĩ nene mũno. Maybe ũhotaga atĩa kũmenya atĩ he mũndũ fulani nĩ harahingũrwo bill na haha nĩho ngũruta kĩndũ quality kana kĩndũ gĩthaka gĩkwendwo nĩ customer yaku. Okay, kũrĩa ũngĩenda kĩndũ kĩega ndũramakania atĩ ũkorwo ũkĩmenya mũndũ. Tarĩu kũrĩa niĩ ndigũragĩra mũndũ ũmwe tondũ ndagũrĩra ũmwe rĩ ngona kĩndũ hang'ani na ndikũhota kuoya nĩũranyita tarĩu makoragwo okorwo nĩ gwa trench coat makoragwo mariganĩtie ũguo andũ aingĩ rĩu ũngĩũkaga he mũndũ ũmwe niĩ thiaga harĩ mũndũ ũrĩa nona wakinya tene thaa ingĩ although nĩ ũkĩrĩ customer arĩa mũndũ akũigagĩra kamera but ũcio rĩ ũkoya nguo 6 na hĩndĩ ĩyo kwendaga nguo rĩngĩ cia sofa nĩ ngũraga nginya mũrigo wa 50 ũcio ndegũkorwo nayo yothe tondũ wacagũra mbĩrũ nguo 6 rĩ kana 8 rĩ neighbor rĩ onake no gwĩka atĩ no kuoya waima mũrĩmo ũgathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ bado no gũkoragwo tondũ he kũndũ gwĩtagwo mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ na ningĩ tũganĩtio nĩ rũĩ na guothe no kwendagio nguo rĩu igua makiuga mũrĩmo ndathiĩ mũrĩmo nĩ mũrĩmo no rũĩ tũringaga kũu nĩ gũkoragwo na amwe na mwena no gũkoragwo so ũngĩkorwo wĩna specific mũndũ ũmwe rĩ nĩũkwĩlimit tondũ mũndũ ũcio ndekũhingũra mbĩrũ iria ũrenda ona hingũra rĩ woya nguo 6 kana 5 rĩ na nĩ ũrenda nguo nyingĩ rĩ nĩ hegũthiĩ hainame ningĩ tena tokorwo wĩna jaketi wĩna t-shirt kwendaga wĩna hoodie kwendaga wĩna tũshati twa ciana na wĩna tũ dress tarĩu he mũhunjia ndĩte mũno wanyitithanirio hiki wakwa 30th August 2008 etagwo Reverend Ruth wa Moyo nĩ nyendeire mũthuri wake thuti ndamũreheire ĩmwe kĩnjĩra rehe nyone ndamũrehera gathuti kega kĩnjĩra thiĩ ũndehere 2 ũkĩkĩigua wega atĩ na nĩ kamera na nĩ mũndũ mũnene ũgathiĩ ruti ũkamĩtwara kwa Adobe ĩkanyoroka ĩgakĩra ici njerũ akĩmenyita ũguo nĩ akĩnjĩra njũgu ndehera gĩtiribũ kĩu ndekaga ũhiki na hĩndĩ ĩyo kwaca nĩ rĩ 208 rĩu hĩndĩ ĩyo meciria-inĩ mau nĩ ũrunderstand mũndũ ũcio yes na reke ngwĩre Ngai athiaga arehete customer karehe ũguo kare immediate waingĩrana na andũ the moment mamenya kĩndũ kĩrĩa wendagia matuĩkaga customer but I thank God nĩ gũkorwo andũ acio othe ũndũ ũcio nĩ Ngai ũrehaga connection ũguo nĩ ũgakorwo kĩndũ kĩrĩa wĩna kĩo gĩtiraikara so Njogu thaa ici no tuge ũrutĩte wĩra ũyũ wa kwendia nguo mĩaka ta ĩigana 24 25 years 23 to 24 tondũ nĩ kuma 202 nĩ 24 he mũndũ ũrenda gũkorwo akĩambĩrĩria nĩkĩ ũngĩmwĩra nĩ atĩ ũngĩmũtara nĩ ha abatiĩ kwambĩrĩria hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrelate na customers na ũhoro wa gũthiĩ gwetha nguo quality thoko ya Gĩkomba so kĩndũ kĩa mbere mũndũ kĩrĩa ekũbatiĩ kũrora mũndũ ũrenda kwambĩrĩria wĩra na nĩ njĩraga mũndũ nĩ wega ũmenye rĩera rĩa kũndũ kũu ũrenda kũiga wĩra rĩera ndiraiga nĩ mbura rĩera
uingi wa andu ni andu ariku maimagira stage iyo tondũ mũno mũno thoko ĩyo yũkaga wega na stage handũ hau nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ andũ arĩa maraima hau rĩ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria mũndũ maitho nĩkĩ ndũkaige nguo cia arũme atheri no akorwo ningĩ he arũme nĩ ũgwĩka atĩ no tũkuo twa ciana ma nĩ tũgucagĩrĩria mũndũ ũngĩkorwo ũngĩiga jaketi ciaku hau ta 200 rĩu ndĩraheana mũhano nĩ wacuria jaketi ta 200 wahuona kũngĩkorwo kũhana atĩa kwĩna heho ĩhana atĩa mahũa-inĩ no nginya ũrĩkorwo nĩ wendetie nguo ta 10 tũjaketi twa ciana kuma mwaka ũmwe na nuthu nginya mĩaka 5 acio nĩ magũragĩrwo nguo no makĩra 10 nĩ megucagia tondũ mwana hĩndĩ ĩyo nĩ akoretwo ena mũciari racugurĩka jaketi ya cukuru no rĩu ũyũ rĩ kajaketi kega ka mĩaka 2 mwana ũcio ndaingĩrĩte cukuru angĩkorwo nĩ kairĩtu gabaa kega ega turenji getagwo gabaa kahana manyoya na kangĩ gaturenji gakorwo kahana getagwo peplum ndakona tũthia mũno rĩu ici ũngĩcuria hau hakorwo hena mũtumia ũraimĩra hau stage kana ngari irahĩtũka nima ndĩna ma Ngai nĩ egũgũteithia na indo icio nĩ ũkwendia so no njĩre mũndũ wĩ hau ũrenda kwambia wĩra ũcio kĩndũ kĩa mbere arore wenjoria rĩera rĩa handũ hũre hahana ũingĩ wa andũ kĩndũ kĩrĩa andũ acio mangĩkorwo magĩbatara na mũno makĩria akorwo nĩoĩ kwaria wega na customer rĩu niĩ nĩ thiaga rĩngĩ nduka ya my wife mũtumia wakwa nĩ baker angĩndiga hau rĩu nĩho ndatinda ndagĩka nini kuma gathabarĩ ndĩarĩ na koira mũndũ angĩũka anjĩra arenda keki ta 5 kana samosa ta 5 nĩ hotaga kũmũconvince agakuo na 10 kĩatĩ customer ũkakwĩra 5 ũkapakio icio mũndũ customer nĩendaga kwarĩrio he mũndũ ũngĩarĩria na wone mũndũ ũcio nĩongerera thambutha ĩyo nĩyo ruga ya biacara angĩkorwo nĩ ũkuaga kĩndũ kĩmwe wamwarĩria egũkua indo ingĩ nyingĩ no ke nduka-inĩ ekwendaga samosa no nĩima na mũgate nĩima na iria nĩima na samosa nĩima na tũkeki twa ciana komwe tũtũ nĩ twega mũno rũcinĩ na tondũ ciĩho rĩ nĩ araciona rĩ the same case biacara-inĩ ũngĩtwara ya nguo mũndũ no akorwo ekwendaga jacket no mwĩre haha hena tũkuo tũngĩ twa ciana tũjaketi nĩ o hĩndĩ ĩyo nĩ ekũririkana mwana wakwa ndarĩ jacket kana akorwo hena jacket arendaga ya cukuru ũkamũria no ũnjonerera jacket ya cukuru tondũ kũingĩ rĩ tiga nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũhũrĩrwo mĩhũri rĩ twĩna ciana gũkũ thukuru ici ingĩ twĩna ciana cirendwo jacket nyingĩ mũno na hĩndĩ ĩyo ũngĩkorwo wĩna that opportunity rĩ mũndũ ũcio nĩwe amwenderia twabe twĩkĩrĩre koma hau twĩkĩrie oro hanini tũkorwo tũgĩcokereria Mary wa Kameme TV ciandĩte wega thinashara na ndagĩka 25 thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa studio tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya Njogu wa Trench Coat Facebook Kameme TV Kenya thĩinĩ wa page yakwa wahu wa Karĩthi kana WhatsApp na bai hau thĩ wa gĩcicio gĩaku twabe twĩkĩrie Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. Bingo. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost.
Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria mĩrori wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na kũrunga ciĩgiĩ wonjoria. Twĩna Njogu wa Trench Coats. Yes, yes. Njogu, yes. nĩ wagweta ũkoretwo ũkĩdeal na nguo for the longest, no tũkũwĩta Njogu wa Trench Coats. Rĩta rĩu rĩaumire ha? Rĩta rĩu rĩaumire harĩ arata akwa. Okay. Na in fact ona kũrĩa Gĩkomba tũtioĩ nguo icio nĩguo ciĩtagwo. Yo. Ilibidi ni ngugu. Tondũ kũrĩa andũ maciĩtaga burana. Kana jumper magoti maraihu. Ta magoti maraihu. So ngĩthiĩ ngĩgungu, ngĩona igoti rĩu rĩtagwo atĩa, na rĩna rĩtwa unique. Rĩu gũkũ manjĩtaga Njogu wa Ũthĩĩro. He madamu wetagwo PM Squared, na Wanyoike, na Njogu. Acio manjĩtaga Njogu wa Ũthĩĩro. Rĩu harĩ na challenge ngĩmera, ngĩgeria gũcenjia rĩu. Ngiuga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Njogu wa Trench Coat thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩguo. Ngĩma tondũ nĩcio nyendagia rĩ, reke ndĩhĩtanie narĩo. Rĩu andũ nĩ marigagwo Trench Coat ici nĩ ndũ, angĩ makanjĩra nĩ coats magoti ma Supreme Court. Ũngĩakanjĩra coaches bathi ici cia tua, kamwĩra apana, nĩ igoti rĩrĩ raihu nĩguo rĩtagwo Trench Coats. Rĩu hau nĩho rĩtwa rĩakwa rĩokire. Na arata akwa mũno nĩ ta Njenga wa Kĩgoco, Kĩgamba mwene Ngarariga, anĩo manjĩrire we karĩtwa kau nĩ garoka wega mũno. Na ngĩmera the way to go. Rĩu hau na rĩkĩrũma piũ. No rĩu he akĩrĩ andũ angĩ makĩnjĩta wa tũgoti ngakĩmenya no wega. No sawa. Nĩrĩo rĩega tondũ no tũgoti twakwa marendia. Yes. Tukĩrora ũhoro wa wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, ũkoragwo ũkĩdeal na andũ every other time, no andũ ũradeal nao, na ngamenya nĩ kũrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ, na no nyende kũmenya ũrĩa ũkoretwo ũkĩdeal na clients aku. Of course kũrĩ mũndũ kuonaga agakũira, ũgakora nginya nĩ atuĩka rude, ndio kana wanacemania na maũndũ ta macio. Nĩ aingĩ mũno. Ũdilaga na mwatĩa? Ta rĩu kĩndũ kĩa mbere ũthiaga ũgakorwo atĩrĩrĩ, no thĩinĩ wa biacara no njĩre mũndũ no ngwenderie nguo, na ndona torarakara rĩ, nĩngũka nginya menye nĩ kĩĩ kĩratũma ũrakare na njĩra ya rĩrĩ. Rĩngĩ nĩ ndagũtigĩra nguo, niĩ ti andũ othe mangũraga na cash. Ta rĩu ingĩũka ũnjĩtie mbeca nguo nĩ ndadeliver, ta rĩu wanjĩtia no ndarehe nginya ũtarĩ na mbia. Meciria makwa rĩ, nĩ mekũmenya nĩma nĩ niĩ ndagĩtwara na nĩ ndathi ndamũkora. Mũthenya ũrĩa njĩra
nĩ ngagĩra mbeca rĩ thiĩ njage rĩ Yes. mũndũ ũcio nĩ egũkũhe hope na nĩma Nĩguo. na mũthenya ũcio nĩ gũkinyanĩra Ĩĩ. no rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũthiĩ ũgakora mũndũ ũrĩa tuge ndikũhũthĩra kiugo rude Ĩĩ. no nĩ arahana ta egũcokia ũru ũkaigua ta mũrokanĩrĩra Okay. hau nĩho rĩu mũndũ amwĩraga ketwĩke atĩrĩrĩ Ĩĩ. tondũ product ĩyo nĩ ndakũreheire rĩ Yes. niĩ nĩ ngũthiĩ gwetha mbeca handũ hangĩ we indo ciakwa wona rĩ Ũhũrĩre. rĩu nĩ wamba warenga communication yothe ĩngĩũka Yes. rĩu hau hangĩ rĩ anina ta wiki ta igĩrĩ ũguo rĩ mwandĩkĩre tu ka message to okorwo wĩna namba Ĩĩ. unakumbuka tu ũkamũria ũkamwĩra gathirĩ gakwa ũguo Ĩĩ. but nĩ ũthiĩ ũgakora arũme rĩu ndĩrakũra rĩu ũhoro nona rĩu mũirĩtu nĩ hinya mũno mũkanĩrĩre Okay. rĩu hau nĩho mwĩraga tondũ wĩna namba yakwa rĩ Ĩĩ. ihinda rĩoka rĩ we mbeca cioka rĩ we nĩ ũkanjĩte Nĩũkũnjĩkĩria. na customer ehokeku nĩguo mekaga na mũndũ ũcio naga gũikĩria no rĩu nĩ ũngĩ nĩ ũthiĩ ũkamwĩra mũno nĩ mĩaka ĩyo 20 rĩ 20 something rĩ Yes. nĩ ndathiaga nginya ngatigĩra andũ a mũjengo andũ acio nĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ akuire mahiga na bangi ciake Ĩĩ. nona nĩ mahũthagĩra indo Yes. mahũthagĩra tũindo tũu no mũndũ ũcio ndararirikana he nguo oire rĩu ũbindagwo ũkamenya foreman Ĩĩ. tondũ kĩmũndũ nĩ kĩrehirwo Ĩĩ, na gĩathiĩ na rĩngĩ gĩtiga gĩgĩũka bande we ũgĩũka bande rĩ gĩtirĩ mbia Ĩĩ. ona gĩtiraririkana no rĩu hau rĩ ũkorwo wĩna mũnyaga ũkera foreman ng'ania rĩ Ũrengera gĩkĩngĩ-inĩ. na ũkamwĩta ũkamwĩra we Yes. wĩna gathirĩ gakwa mũthuri Ĩĩ. rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ kam Yes. na tondũ ndikwĩra tũkĩgucania mũno rĩ ndũreke ngoka haha thaa thita Ĩĩ. kamwĩra thaa thita tũkĩrĩhwo rĩ ũgakoroha Haha. rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ũrĩa rĩ ona nĩ ũmũheirie ũhoro Ĩĩ. kamwĩra ng'ania rĩ tondũ ndikwĩra tũgucanie mũno Ena rĩ gathirĩ gakwa. ena gathirĩ gakwa na nĩ waigua nĩ aiguĩra rĩ Ĩĩ. rĩu hĩndĩ ĩyo agĩũka kũmarĩha rĩ agakũhũrĩra thimũ Okay. rĩu mbara ĩyo ningĩ nĩ yanina na andũ acio nĩ mwatuĩka ndũgũ hatirĩ mũndũ wahĩtania na ũngĩ Na ũgĩ. nona na ũgĩ mũingĩ mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ ũramũbatara Nĩma. rũciũ no ũhĩtũke na nguo ciaku hau Ĩĩ. tondũ wahunie over 20 years Aha. niĩ nĩ nguaga nguo 40 40 Yes. ndĩ kawaya keho gakorwo kahana ũũ Ĩĩ. mwena ũyũ ciana thutha na mbere Okay. so nĩ ngũmenya harĩa nĩ ndĩretĩtio nguo nĩ ng'ania Ĩĩ. nĩ ngũtwara na yake ĩ hau kamũiria nginyĩte hau rĩ Ĩĩ. kwĩna andũ angĩ me gũkũ no hĩtũkĩre mũndũ na amĩgũre na kwaca nginya ĩyo ndĩratwara nginya no nyendie Ĩĩ. ingĩgĩkwĩra ndinamĩona ndona ĩngĩ Ĩĩ nĩguo. tondũ no thiĩ ngore ningĩ ndwĩ na mbia Ĩĩ, true. so Harĩa client rĩu ĩkoragwo ĩ two way Yes. rĩu koguo nĩ ngeragia mũno Okay. nĩkĩo ndakwĩra ndathiĩ kũrĩa nguaga stoko nyingĩ tondũ harĩa nani nĩ ngũkua nguo Ĩĩ. tondũ wathiĩ wakora tokorwo nĩ ta cukuru kũu thiaga ndĩ bagi nene mũno nĩ ndwaraga mathukuru maingĩ ndikũmagweta Okay. ũgathiĩ ũgakora ũkaria na principal ma principal maingĩ ndĩmendeirie Yes. no rĩu principal rĩ hĩndĩ egũthiĩ ere arimũ hena mũndũ wĩ haha ũgoka Ĩĩ. noka nĩ Nĩngamwĩta. ta imagine nĩ weterwo arimũ 40 arimũ ta 20 makĩaga nguo ũcio ti ũndũ ũreka Nĩguo. rĩu koguo ũbatiĩ gũkorwo nĩ wathiĩ thukuru Yes. nĩ wetwo nĩ waheo oda nĩ mwarimũ Ĩĩ. meciria-inĩ maku rĩ etha mbeca handũ hangĩ Okay. ũthiĩ ũgĩre kĩ He nguo. ũkue mũrigo kana okorwo ndũkuona bagi he ngũnia thaka mũno Yes. ũpaki nguo ciaku ũkũnjĩte ũndũ atĩ nĩ yakũnjũrwo nguo ti Kĩndũ ngunyaru kĩega. nĩ hũrirwo bathi Nĩma. no nĩ wamĩkũnja wega ũngĩcikũnja ciĩ nyingĩ ũguo rĩ nguo ndĩgũnyararaga atĩ na mũrimũ ũcio ũnathiĩ arũgama ũguo ona atakinyĩte mũciĩ kana gũtwara kwa ndombi nguo nĩ thaka so Yes. nĩho ndakwĩra ona kũu no ũtware mage kũgũra no nĩ wamatige rĩu hau nĩho wonaga nĩ mwacenjania namba cia thimũ ũkamwarĩria na njĩra njega
ukamwira ndukamake mwico wa mweri ri maundu magira ni ukandumi ni ukandumira riu we wona ni yakinya ta thiku mweri 5 mweri 7 ri hau no mwandikire message nakumbuka tu ukamuririkania na njira ya gitio na no wage kumuririkania na uguo umwire nilipata nguo ingine akaririkana hega kwa tarihite akamwira haja ndina thire waku nona tondu maundu ni maingi bururi maundu ni maingi na to nginya mundu ucio akorwo akirikana ena imagine ena kiratu arareheirwo hena bills urariha na nona hena ningi mwana urarihira thukuru riu njira ya kumuririkania njega ni kumwira atiri nilipata trench ingine lakini hii si kafupi tondu uramutigeire nda gakuhi kana ndaihu kana ukamwira nilipata bomba tu jacket tungi tukinyite haha twega muno riu ukamwira ndina kangi kwanza garekirwo na trouser riu mundu ucio ri ni njira ya kumuririkania thire no ndunamuhurira thimu wa mwitia mbia nie ni hinya muno nguhurire ni hinya kirathi gia kungikurora ndingikuhurira thimu ngwitie thire ni njira ya gukwira niko na trench coat igine kana tu dress twa ciana kwanza ndamenya ni urikana gato magathisha WhatsApp hau hau no gukwira niko na hii kitu so iyo niyo njira ya gukorwa ati ni uretia gathire na ngucanio iyo ni ukage thirite gukira mwaranirie uru ate mwacemania mutingigeithania ni uru niguo ogwo ni kuga biacara ni irabatara ugi muingi na ni githomo na ti githuri sa ti githuri ndukanarute biacara na githuri kundu kuria mundu ona kuria ndungiruta githuri tondu kuria no ngoro ni ndirenda nguo ni ngumiendaga no no wagura mbere yakwa ni ngure kaume hau ugikinya makinya meri ri nguo no ndimigure ndaguthima ndaigua we mundu tungitwarana ri nguo no ndimigure tondu hena kiranti aranjititie tariu he mundu wathiaga America athia ti America athiaga Australia na hindi ukwari na heho piu akinjira njugu ndirenda trench coat ciganona mangiona area ni size iria na ni amenyita gweterera agure mundu etuga na thimu raria nayo ukaikara hau ukarora nguo ingi uikagia ritho haria no mundu uri agura ri tondu egutwaragwo bathire atathiete ri ukamwira he kaundu ngwendaga kuona gakuo kau no hote kuona ukamioya ukamba ukarora size ukamenya niyo ona no wamenya uri agurire niguo no ndugutinda ukimwira kumwira no nicho tugweta guchota no nichotere riu mundu ucio ukamwira muiguana ukamuongerera na nguo ni yaku uma ni atiriri mwatigana muriega riu koguo to kuria biacara-ini ona gikomba ni ukoragwo na nguo iria wina cio ugakorwo hena mundu urona cikihurwo bathi na ciothe ci thoko na mundu ucio hau ni oka ni mukoraniria na akuwe niguo I love that. So kwaraniria ni oki to no korwo wina kindu na ni kindu kine ndirabatara no ndina mbeca na we ni kwendia urendia he kindu wagwetagia bata muno na bauga wira waku rutite miaka 25 na no nginya hakorwo hena thiri imwe ukoretwo ugika iria iguteithite gukorwo rugamitie biacara iyo na of course ni kugwetete uhoro wa Ngai na wagweta uhoro wa time tuhutiriria hau uhoro wa kwenda Ngai wita muhuri wa biacara kindu kia mbere ni wega gukura na Ngai na kumenya ni Ngai ututuragia kuna mathi makiuga gutire Ngai na harini wao maramenya gutire no the moment ungimenya ati ni ukuhete ugi ucio riu tiga maundu maingi ugi wa gugutwara gikomba niguo tukuna ndugi muno me office yudo ti office tuko ground no Ngai nyakuguririe kauge kau ati Ngai no akora gibatara kiri na Ngai aguteithie mundu ucio amuteithie na amuhe mbeca na thioe riu koguo ithuĩ nĩ twĩcagũragĩra ni hakwa nĩ ndĩcagũragĩra ni ndĩtagĩra mũico wa mweri ũkinye tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa mũthenya rĩu niĩ ingĩaga gũkorwo nĩ ndaruta tithe ya Sunday ĩno ĩngĩ wiki ndingĩendekire kana ndakorwo ndĩ
ngwandikira pastor wakwa ndimuhoe apology ndimuhoe ndimwire ndikuhoka ndihana that is my time. That's so good. Tondu maraiga Ngai nĩrathimaga wĩra wa moko maku. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarathimwo? Nĩ wĩra ũcio wa nguo, nĩ wĩra ũcio njũkĩraga ngathi Gĩkomba, nĩ wĩra ũcio njũkaga ngatwara nguo ta gũkũ ndanendia nguo ngarehe nguo gũkũ ngainũka na mbeca. Ngai nĩrathimaga. The moment wa understand that ukamenya atiriri no kuhinya hinya Ngai no harĩrie customer ũcio na mbeca icio cingĩkirio ũndũ ũngĩ no Ngai nĩacihũndũra na kũrĩ ũrĩ. Rĩu rĩrĩa ciagĩkinya rĩ ona we ririkana Ngai. So reka kwanyu kũrĩa ũthomaga gũkorwo gũkĩmenyekana ng'ania kagona na ng'ania nĩatunyitagĩrĩra na ng'ania nĩekaga ũguo. Tũtirĩ ehokeku mũno no nĩ wega gũkorwo na Ngai. Na Ngai nĩaririkanaga. Ningĩ nĩeheragia memenyi. Ta rĩu mĩaka ĩyo 25 rĩ no ngwĩre niĩ ndirĩ dead stock. Niĩ ndikoragwo ta hau ndathi ndacũthĩria ndona ndĩna trench coat ta 10. Ndirĩ tondũ rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa rĩrĩa weheria watungatĩra Ngai ũthiĩ ũgakora ndĩrĩ wa thire watũra nguo no nguĩrĩ ya tene tene biũ rĩ nĩyo customer acagũra. Nĩ wenda ona ndũkũmuonetie tondũ nĩ ũkuonaga nĩ ta tũkorwo na maitho ma customer. Customer ekwenda kĩna no maitho ma Ngai rĩ magatũmone agakuonia ĩrĩa aikarĩte hau no kwĩra Ngai kumbe wĩ mwĩhokeku ma ugakorwo nĩ thiaga ngona ũguo tondũ niĩ nĩndĩkĩonete ũguo na ngona nguo ĩrĩa ũpakire ũkaiga gaka nĩ gaikaru no reke ndĩgapaki icio cia tene nĩcio ũkonagia nĩ ciagũrwo. So ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Ũngĩaga gũtambũra mawĩko make na kũmenya tiwe wĩtũragia nĩ Ngai. Ndio nĩguo kũmenya bata wa Ngai nĩ kuuga atĩa na bata wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kuuga atĩa. Na bata wa gũkorwo nginya wĩna mũhothi ũgĩthiĩ nyũmba ya Ngai tondũ maandĩko makiuga ndũgathiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri ndũgathiĩ wamũinĩra ũguo na wacoka. Rĩrĩa andũ angĩ mambararia moko rĩ Ngai nĩaroraga nĩkĩ wĩna kĩo nĩkĩ wĩna kĩo. Ngai nĩakũgitĩrĩte, Ngai nĩakũhete wĩra wiki ĩyo akũheire muoyo. Ta rĩu he mũrata wakwa rĩu he mũndũ ũngĩkorwo agwĩtĩte handũ nĩwe to handũ nĩ wathiĩ ta thikũ 5 na surprising nĩ woka wacoka wĩra Sunday waima Saturday woka kanitha na nĩ warathimwo na wiki yothe Ngai nĩakũgitĩrĩte na nĩakũhete wĩra. No wathiĩ kanitha-inĩ ũguo atĩ kĩndũ waruta gũtirĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na wĩra nĩ ũrutĩte kwanza nginya nĩ ũrĩhĩtwo ndĩna mbeca mũhuko but no twĩkĩraga indo citũ mbere. Ta rĩu ũngĩnjũria kũrĩa ndĩagwa nĩ tũranagia rĩmwe gwakorwo gwaku nĩ ũrarĩa more than 500 kana gakuio 1000 o mũthenya ũrĩte nini mũno tondũ nĩ ũkĩrĩire breakfast na lunch na supper. No Ngai wa mũtwarĩra 50 5 koja ndirĩ mũhunjia no kaĩ nĩ atĩrĩrĩ kĩrathimwo tũkĩone tondũ rĩrĩ Ngai nĩakiugaga nĩ ndĩrathimaga wĩra wa moko manyu nĩ ndieheragia memenyi thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩanyu. Nĩ ikũmbĩ rĩrĩkũ? Nĩ ikũmbĩ rĩrĩkũ wĩigĩte? Koguo gakũmbĩ gaku karĩa wĩnako gĩathiĩ akehereti. Koguo nĩ wega ona tũkĩruta biacara ĩkĩrĩgaga okorwo nĩ wendia ũmũthĩ rũciũ nĩ wendia Tuesday, Wednesday, rũciũ Thursday, Friday, Saturday. Ngai ũũ wothe rĩ ndagĩte gũkorwo mwĩhokeku nawe tuĩka mwĩhokeku. Ngai kĩrĩa geria no twage gũkinyanĩra 100% but no geria rĩngĩ. Thank you. Njoguo apart from kwendia nguo rĩ nĩ atongĩ wĩkaga
ithuĩ nĩ tũkoragwo na kambuni ĩtagwo X-Guard Security Services. Ndanagũkora igongona-inĩ ndagũkorire rĩrĩa nũngari na ngĩkena mũno, no ngwĩra ũrĩa wekĩrĩte warĩ na gakuo ka green, so nĩ watuonire. Nĩ tũkoragwo na kambuni ĩtagwo X-Guard Security Services, na matroni witũ nĩ Mũthoni wa Kĩrumba, geithĩka mũno, na nĩ tũrakũhoera na Ngai ena hinya. So ũcio nĩwe matroni witũ, na nĩ tũthiĩte ũguo tũgakorwo harĩ hathe arakorwo twĩho, na thengia ya ũguo nĩ tũingĩrĩte nginya show-inĩ ici ingĩ, na nĩ njĩona gũkũ no tũkaingĩra Kameme TV. So nĩ tũkoragwo twĩna kambuni ya X-Guard Security Services ĩrĩa chairman witũ nĩ Kĩrĩma Thũnũ nĩ ũmwe, na tũrĩa witũ nĩ Samuel Kamba Mwene Ngarariga, twĩtana brother. Ũndũ ũcio tũtiaganagwo, either twĩkũ kana kũ, nĩ ũmwe Kamau wa Chapo, Ole Musa, na ya more than 20. Nĩ tũkoragwo na ladies, twĩna Margaret Kabaya na Nikki, na he madamu ũngĩ wĩtagwo atĩa Ngai mandakariganĩre, Miri. So we are more than 20 makĩrĩ o hau, no nĩ tũkenaga mũno tondũ Ngai nĩ atũcokanĩrĩirie hamwe, tũkĩgĩa na rĩciria rĩngĩ rĩa gũkorwo atĩ rĩrĩa kwĩna igongona rĩrĩbataraga andũ, na andũ acio nĩ mabataraga ũgitĩri. Hau nĩho tũkagĩra. Rĩu tuge ke tũhũthĩre ta Bario, kaũndũ karĩa andũ aingĩ matonaga gekega gakorwo na ruo. Harĩa first aiders rĩmwe nĩ marigagwo ũrĩa megwĩka, but ithuĩ tũkoragwo twĩ hau tũkĩnyitĩrĩra andũ, tũkĩambia hau nĩho twambagia wĩra. Tuge ta harĩa Bario mocarĩ, harĩa andũ makĩona mwendwa wao, tũkoragwo twĩ hau. Tũgĩthiĩ kugumĩra bara, ũcio nĩ ũtungata ũngĩ, tũrũgamagia ngari mwena ũyũ, andũ arĩa twĩnao makahĩtũka, tũkamahe onokorwo nĩ ngari ta 10, tũgacoka rĩu tũkahingũra, tondũ rĩu ndũngĩgĩkorwo ũkĩhinga bara andũ othe makiume. So nĩ tũgwendaga at least family na arĩa angĩ meko marehete, na ngari ya mwĩrĩ mbere na ya kamera, nĩgetha makaruta mbica njega thĩinĩ, ona magĩikara ũguo makĩririkanaga rĩ, makonaga he ũndũ twamekeire. So nĩ twĩkaga ũguo, twambia hau nĩ tũrĩkanagĩria na family ĩyo mahũrũkia mwendwa wao na andũ makĩrĩa, hau nĩho tũrĩkanagĩria. Tũkĩ ũhiki, ũhiki naguo tũkaga mbere kũrĩa mũhiki ararutwo, nĩgetha tũke tweherie jamu. Nĩ twĩkaga nĩtweheragia ngari bara, mũthenya ũcio tũgagũtĩithia, ageni arĩa wĩnao magakorwo okorwo wĩna list yao no ũtũhe, tondũ he andũ matagĩũkaga ũhiki tene, tũkamaingĩria na njĩra ya gĩtĩo. Gũgakorwo he andũ arĩa macabĩirwo itĩ gwa gũikara, kĩndũ ta kĩu ũguo. Ona mũndũ akĩhingũra nyũmba, ona gĩcogia kana, ona ũthoni, mothe twarĩkia ũguo nĩ twĩgayanagia. Ũngĩkorwo na budget yaku, ũngĩkorwo nĩ ũkwendaga andũ aingĩ, he andũ megũikara harĩa makĩrora ngari, koguo to haha tũrĩ, na tũkoragwo na nyamũ cia kwaranĩria, na we are registered company, na twĩna marũa nginya makũhinga bara. He kĩndũ gĩtagwo guard force number, kila mũndũ nĩgetha at least tondũ maũndũ nĩ makĩingĩhĩte bũrũri ũyũ, okorwo kwĩna mĩkora, na rĩu thirikari nĩ ĩmenyaga mũthenya ĩgoka ĩke crackdown, rĩu tũgĩbangĩte. Tũkĩrĩkĩrĩria ndĩna mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, rĩrĩa warĩrie mũthuri ũratwĩrorera. Mũthuri nĩ mahinda maya to mahũthũ, and especially arĩa me kũrĩa njua kaingĩ mararuta mawĩra ma kũgiginyana, nĩ ũcemanagia nao acio ũrauga thoko-inĩ, maybe nginya mwarĩa wendagĩria thoko-inĩ harĩa wathiĩ, mũndũ ũrang'ang'ana gwake kũrĩo, no ũgakorwo na ng'ang'ana ũguo rĩ, mbeca citiraigana, arũgamie mũciĩ wake, athomithie ciana, arĩhe nyũmba, ũgakora mũtũrĩre nĩ ũmũritũhĩire mũno, nĩ ũgakora mũndũ ũcio nginya nĩ agĩa na thĩna wa meciria. Ũkũmwĩra ta kĩndũ kĩa mbere nĩ wandirikania kahũndũ. Mũndũrũme wĩ hau no nginya
wikire hinya Yes. tondu ta riu ni ndina twana twakwa twiri kamwe ge form 3 Oh. no cio ngia grade 10 Wow. Okay. umwe ndokire kutwara na kuru no tutinathie na sako eno ya 20k Yes. oiro haria kopa Okay. ndamutwara Eh. na kumakania muri 25 meko no tugega atia marehe Niguo. ni kurai na kindu kia left Yeah. ugakorwo ni mena maundu Maingĩ marathiĩ na mbere. maundu maingĩ ũguo no ngwenda kwĩra we mũthuri kaũndũ kau wĩkaga thiĩ na mbere na gwĩka tondũ ndakwĩra no nginya he mũndũ ũguagĩra nguo na mũndũ ũcio ciana ciake no irathoma Nĩma. mũndũ ũcio ũrahũra bathi ciana ciake no irathoma Mũrorete igũrũ. nimũrorete igũrũ mũndũ ta ithuĩ ithuĩ tũgĩthiaga gĩkomba tũgagĩetha mwana ndoĩ na mathi matukana kũrĩa responsibility cia mũthuri nĩ nyingĩ kũrĩa ti thitima ti whatever ti gĩthomo maũndũ mangĩ na kanitha ũrĩa okuo na ũthii wa na mbere na nĩguo kwirwo na hau na nĩ ũgũthiĩ tondũ ndũgũtiganĩria community ĩrĩa wĩikara nayo nĩwega andũ magaikara me hamwe so nĩ wega ũndũ ũcio ũreka thiĩ na mbere gwĩka kĩo mũno na mũno mũno hoye Ngai. Tũkĩrĩkĩrĩria ngwenda ũtwĩre wonekaga kũ mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩka trench coat tũkuo twa ciana security ũtwĩre gĩkũnyita atĩa? Yes, ona nĩ ngũrora harĩa namba yakwa nĩ hũthũ mũno na ndikona namba ingĩ ũrona ĩyo ĩmwe 0723 530 483 0723 530 483 njĩra wĩra rĩ nĩ ũrenda trench coat nĩũrenda ngũtware gĩkomba nĩũrenda ngũtware ngwĩrĩre biacara nĩ ĩrĩkũ njarĩria nĩ tũkũranie ta rĩu ngĩũka nĩ ndona he mũndũ ũkwendaga bomba rĩu ũcio ti wĩra wa rũciũ nĩguo imejipa bomba jacket na tũkeranĩria kwa itũra rĩakwa na wĩka mũno wa ngora inbox koguo ona nĩ ndaribaga no ũkorwo wĩ kũraihu na nĩũrenda mũrigo to nginya ũke gĩkomba njĩra kĩrĩa ũrenda na nĩ gĩgũkinyĩra. Asanti. Tũke na Njagua Trench Coat Ngai wa muoyo kũrathime athiĩ na mbere na gũkwandandũra. Amen. Thank you. Ndona nĩ marahũra magaithĩke. Thank you mũrĩru wa Kameme TV twakorwo na ihinda rĩega mũno na Njagua Trench Coat na mũno makĩria twĩra thiĩ na mbere na kũgiginyana harĩa ũrĩ na mũno makĩria wĩige Ngai mbere. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ wiki yakwa ĩgĩthiraga ũmũthĩ koguo niĩ tũgagĩcemania mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya Cangarara. Ngai kwendithĩria ũhotani maũndũ-inĩ maku mothe biacara-inĩ ciaku ũrorima gũkumia na kĩrĩa wanyita gĩkaruma moko. Na rĩu ngũgũtiga moko-inĩ ma Mwaũra wa Ndũng'ũ nĩgetha akũmenyithie marĩa magĩtinda magĩkũharĩrĩria thĩinĩ wa metha ya mohoro. Niĩ Njĩtĩko Wahu wa Karĩithi. Have a good night. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Selenium inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, kama fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. In an age of fleeting headlines, depth matters.
PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork